Nĩ kambĩ-inĩ ya ateng'eri mwena wa Rũrĩng'ũ Nyĩrĩ kũrĩa mĩhang'o ya kwandĩkithia ateng'eri ya tinda yambĩte hema. Kĩama gĩkĩ nĩ gĩteteire kumana na wagi wa gũkuruhania ateng'eri kuma matũra mamwe ma bũrũri. Twanjagia ku participate from grassroots at county level tugathi region tugathi national. Kwa tukoretwo tũrĩ na athaki mana to represent in all those areas. Athletics compared to other sports is not a team sport, ni individual. Sa yule mwenye anaweza kukimbia akamaliza wa kwanza ndiye huchaguliwa kwenda katika ile stage nyingine ya mbio. Kwa hivyo tutawiana radhi, lakini hapa Central najua tumewakilisha vizuri. Ritana rĩa kwagĩrithia iharo nĩ rĩikirio honge iria ithũkĩirwo ũigĩrĩrĩki wa kũrũmbũiya mathako matiganĩte, kuona ũyũ nĩ thĩna ũgũmĩire bũrũri wothe. Hatujafikia ile standard ya World Athletics ambayo inataka ili wanariadha wetu ama michezo yote iletwe hapa. Nataka kuhimiza tu serikali tumalize ile maproject yote ya stadiums ndio watu wapate. Pia county governments watusaidie pia kupanua barabara na vile viwanja vidogo vya mashule vya jamii. Ateng'eri nĩ matũngĩrĩtie mũbango ũyũ makiuga rĩu marĩ na mwĩhoko wa kũmenyaga karenda ya mbĩtĩka cia mahenya matiganĩte thutha wa kwĩyandĩkithia na AK. Gako tũteithĩtie andũ acio angĩ anini especially ũguo makwĩyumĩrĩtie kũ register na nĩ matambũrĩkana nĩgetha ona magĩthiĩ gũthaka mwena ũcio ũngĩ hatigakorwo na maũndũ maingĩ gako no maũndũ ma kũhũthagia na gũkorwo gũgĩthiĩ wega. Kũmateithĩrĩria ku participate event cia Athletics Kenya na tũgakena tondũ Athletics Kenya nĩ ikoretwo close mũno na ithuĩ tũrĩa twaiguagĩra mohoro-inĩ magathĩti-inĩ rĩu twĩ nao close in the handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Thĩũri wa Mbogo.